Ndigatire twega guthambira rũĩ kwenda mũihũro matige gũkuaga rũĩ-inĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno magatwarwo nĩ maĩ. Mũndũ gwĩthamba atige gwĩthambĩra maĩ-inĩ, gwĩthamba moko atige gwĩthambĩra kũu tondũ mũiyũro ũcio nĩ mũru mũno, nĩ ũkuĩte andũ aingĩ mũno rũĩ rũrũ. Agũire Thursday, rĩu manjĩrire Friday ngĩmera makĩmwethe mone kana nĩmekũmuona. Rĩrĩa manjĩrire nginya Saturday matirĩ maramuona, ndĩramera ũmũthĩ Monday nĩngũka na andũ a fire nĩgetha twĩke atĩ rĩu twagĩũka twakĩmũkora maĩ-inĩ na twamũruta. Devi nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kijana wa my sister nĩ athire na maĩ. Yani niĩ ndĩ anko na njĩra hũthũ yani nĩ kĩeha yani no tũkuga wothe ũrarĩ wendi wa Ngai. Agĩkorwo aronire akinye hau hatirĩ ũndũ kahinda kangĩkinya tũrute Ngai mahĩtia. Ũrĩa tũgwĩka nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ twakwĩmuona no nĩ tũrarĩ na kĩgiĩko kĩnene. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Njũgũna Kamande, niĩ ndĩ anko ya kijana ũyũ ũmũthĩ twamũruta rũĩ. No nĩ twakena kũringana na support ya andũ arĩa matuĩkĩte. Mũthenya ũrĩa agwĩ nĩ twathire borithi na tũkĩhũra riboti na magĩtwĩtĩra andũ a fire rescue na magĩũka na ihenya. No magĩtwo promise nĩ megoka Saturday no tũtiamonire Saturday. Ningĩ ũmũthĩ nĩ twakena nĩ moka na andũ a kijiji gitũ nĩ twamakenerera twĩte matũnyitĩrĩire handũ hothe no ngatho ingĩ ingĩcokeria kũrĩ andũ macoke mateithĩrio mwena wa mathiko. Marĩtwa njĩtagwo Phyllis Nyamweru, ndĩ mũikari wa Umoja, ndĩ mũthuri wa itũra. Ingĩmera methemane na rũĩ tondũ rũĩ ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Nĩ tondũ rũĩ rũtingĩthama harĩa rũrĩ no ithuĩ no tũhote gwĩcunga na kwarĩria ciana citũ matige gwĩthambĩra rũĩ-inĩ. Ona nĩ kaba mũndũ angĩetha mbeca kana ahoe mbeca nĩgetha athiĩ ta swimming pool-inĩ erute gwĩthambĩra, nĩ tondũ rũĩ ndũngĩbundithia gwĩthambĩra na rũĩ rĩrĩa rwĩ rũihũru. Njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Kamande na nĩ mamu wao, ndutaga wĩra Kwale, arahũraga mahiga. Teire Kwale tondũ nĩkuo arutaga wĩra no athiaga gwĩthamba akĩgwa rũĩ. Rĩu ndĩ hana hau Kwale-inĩ nĩguo ndaiguire mbu, tũkĩambĩrĩria gũthiĩ na kũu Kwale-inĩ kũmwetha no tũtiamonire. Tũtũrĩte tũmwethete thikũ 5 no ũmũthĩ nĩguo twamona. Ithuĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũnyitĩrĩire, andũ othe tondũ ndĩronire ndĩ na arata aingĩ mũno ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga tondũ nĩ ndeithĩrĩirio harĩa ingĩhota, na ithuĩ tũngiuga mũtũteithĩrĩrio na inyuĩ nĩgetha mathiko maya mateng'ere mwĩre tũthike tondũ tũtirĩ na ũhoti, koguo mũtũteithĩrĩrie tu. Majina naitwa Grace Nyambura, mũirĩtu nĩ wa sister yakwa na rĩu sister yakwa nĩ yakuire tũgĩtigwo nao tondũ ithe ndarĩ na ũhoti. Nĩ niĩ rĩmwe ndĩramateithagĩrĩria matarĩ na ũhoti kinya wa kũmahe irio rĩrĩa marahũraga mahiga Kwale. Ta rĩu kwarwarirwo corona tũkĩaga mbeca ona niĩ ngĩaga ũhoti wa kũmahe irio. Rĩu mwana ũcio arahũraga mahiga ngari ĩngĩingĩra Kwale akendia. Rĩu mũthenya ũcio nĩ gũthithina thithinire agĩthiĩ rũĩ atĩ gwĩthamba. Ciana iria ingĩ nĩ ciamuonire akĩingĩra, twerwo nĩwe waingĩra rũĩ, ũmũthĩ nĩ twekĩra ũira nĩwe.